Nama nĩtuo tũthambagia ngirathi. Njikaraga ndĩ nyiki. Ndirĩ ndona kũnjerera. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo nama kana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo nama kana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda, njikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ. Njetereire mũkwa na banga, nama ngaraganie marigũ kĩanda. Njetereire mũkwa na banga, nama ngaraganie marigũ kĩanda. Akararuka guoko kũgeithia andũ. Geithia andũ akana. Ũguo araia kĩndũ. Mageithio kũrĩa wa TikTok. Maine ka matikaine. Gwitũ nĩ mũcara na mũcara wĩ mawĩra maingĩ ũrĩ wa mweri na wa kandarathi. Ciambataga igĩrĩ. Rĩriũko witũ. Mwana wa Nganangũ gĩtheri na ngari ya mwaki naguo kumbũra na mana Gĩkũyũ wĩ gĩcokio ĩ na mũka wa mũndũ mwega. Thank you, thank you. Ũka nake. Eh, yes. Kawangware. Aya, tuthi Kawangware. Eh. Mũcemanio ũrarĩ Kawangware. Ndundu cia mĩhũni mwanake tetwo 3,000 ĩna itangi rĩa maĩ nduru. Rĩu warĩ wa Kamaru. Mwanake waku na cuku Tangia maĩ kũruta kũ na ng'ombe itherĩ cia ngirĩndĩ kaba gũikara ũguo. Kabisa. No tũrĩ akenu by the way. Tuoka mũthenya wa mbere rĩ, ndarĩ kĩndũ amenyaga ona kũrĩa ndarĩaga. Tuoka mũthenya wa kerĩ nĩguo ithuĩ tuokire wa kerĩ, inyuĩ mwokire wa kerĩ, tuoka rĩa mbere, ndamũrehe rĩa mbere rĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩamenyaga. Twarĩ na mwanake ũrĩa wake. Ũyũ wahũrire thimũ. Eh, honi ĩno. Ngĩnjĩra marenda arĩ o mũciĩ. Ngĩnjĩra marenda kũmũtwara Kĩambu. Ngĩruta ngero ya ngora mũgathime athiĩ Kĩambu. Ũmwake tũciarire. Tũkĩra tũkaga gũthiĩ theatre. Na tũtirarĩ na tũtirarĩ na tũrarĩ na wasiwasi. Mũingĩ. Mũno. No wĩtĩkio. Ma. Na Ngai nĩ mũnene akauga kũmathie. Tũgĩũka na inyuĩ wa kerĩ, ngĩmũthaitha mũke, tũgĩũka wa kerĩ, tũka wa kerĩ ona ithuĩ tũtiarĩ ega, but no Ngai witũ rĩ nĩ atũhoneire. Kabisa. Nĩ amũtwarire theatre na arathĩnjwo na ararutwo plot ĩyo na nao nĩ mwega ona nĩ araria. Nĩ wa Nganangũ? Ithuĩ ndũraria. Wakiuga tuge nĩ kwega. Na ithuĩ tũrĩ sawa. Ũguo nĩ wega. Na nĩwe waina. Ithuĩ ndũra Ngai witũ. Acio maragwĩtaga ATM rĩ. Othe magwĩtaga. Ya Kamaru, mere gũkũ ndũroima. Ĩĩ, mere gũkũ ndũroima. Ũikara ũikare nginya ngoma aboe. Kama nĩ araria. Harĩ nyĩmbo ikĩrĩ ngombo itarĩ nyũmũ. Eh? Ciambe nyĩmbo icio cireke ũguo ciambe Kana ciũmũ. twahoire. Twahoire. Mũthenya ũcio twena wake oi. Ona rĩu nĩ tũkũhoya. Na na Rĩu tũkũhoya ino. No nginya twĩre. Kũrĩa nĩ gũcokia ngatho. Ma. Maitũ wa kĩgongona mahoya. Maitũ? Maitũ mũnyinyi wa kĩgongona. Kei tũhoe. Mũthingu nĩ twagũtĩa twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wĩ Ngai mũtugi na mwagĩrĩru. Ciugo ciaku nĩ njega cigana tawe. Tũtũraga twaciĩtĩkia nĩ tũgũtũra muoyo. Twĩna ngatho cia mwanya kuma ngoro citũ gĩtina. Twaturia maru maitũ ma ngoro na ma meciria tũgĩkwĩra nĩ wega. Tũrarĩ haha matukũ atatũ mathirĩte mwathani na tũgĩgũthaitha tu ciĩga cia Wanganago tondũ nĩ ũciũĩ ũcicokie ũrĩa waciũmbire. Haha twoka gũkwĩra nĩ wega, nĩtwakwĩra nĩtũgakwĩra nĩ wega na ngumo na ũgoci no igagũcokerera, nĩ igũcokerera ici Ngai witũ. Atĩ nĩ ũhotete akorwo gũkorwo akĩaria, nĩ ũtũmĩte ume theatre. Na ũndũ wa gũthĩnjwo tu na akaumĩra mũhotani. We wĩ Ngai na nĩtũgũgũtũrĩra. Ihoya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkũhoya nĩ rĩmwe mwathani nĩ tondũ nĩtũkwenda ume gũkũ athiĩ kũrĩa amenyerete kũrĩ bamĩrĩ yake thiĩ na mbere na gwĩka guo ũraturire nĩwe ũtiganagia na ũkahonia nĩwe ũraganaga na ũgatũma tũtũre muoyo thengi nĩ tondũ wa gũtigia baba witũ na ũgacoka ũkamũhonia nĩ twagũtĩĩa twĩna ngatho tu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkwĩra tũgũkwĩra nĩ wega ũrotũra ũkumagio mĩndĩ na mĩndĩ na arĩa matakũĩ Ngai marokũmenya ũrotĩo mwathani wĩ mũtugi nĩ maitho maitũ na thĩ tuge nĩ wega nĩ tũtigatiga kuga nĩ wega rathi maya yothe mokĩte tũkwĩrwo nĩ CS Moses Kuria tha iria wamwĩkĩrire thĩinĩ wa ngoro yake na meciria ũgĩtũma atuĩke wa gũthara mũthuri ũyũ harĩa arĩ Ngai ũkĩmũrehe ũrigiti-inĩ nĩwe ũtũraga na maandĩko matheru ndagĩtarĩ abataragio nĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru na nĩ tondũ wa Moses Kuria kũhũthĩka kũmũruta harĩa arĩ nĩgetha amũrehe ũrigiti-inĩ na akarĩkia gũthondekwo mũrathime tu nĩ ũmwe nĩ mũtongoria na arĩ na maguta ma ũthamaki Ngai matũrie muoyo na tondũ ugaga gĩtĩ kĩa mũthamaki gĩturagio nĩ ũtugi na ũtana nĩ tuonete ũtugi wake na ũtana harĩ mũthuri ũyũ Ngai mũtũngĩrie kĩrĩa gĩothe akũhoete mahoya make marĩa mothe ndagũra tondũ nĩ ũmoĩ Ngai mũhingĩrie na ũndũ wa igongona ta rĩrĩ ũrogocwo na ũrokumio aya marathime ũtigĩre mawĩra na indo ciao mwathani moke tu nĩgetha manyitanĩre na mũthuri ũyũ thengio marathime kĩrĩa mũndũ akũhoete tondũ nĩ ũĩ mũhingĩrie tu nĩndagũthaitha twagũtiga gũkũ nĩgetha mũkorwo ũndũ ũmwe na mũthuri ũyũ arĩkia kuma ngumo na ũgoci no ĩgũthiĩ na mbere na gũcokerera thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twagũcokeria ngatho. Na andũ a kamera rĩ mahoyaga rĩ Nĩ hĩndĩ yao. One gũ capture moment. No nĩ mekaga wega. Agarago twakena nĩ kuona We wĩ crowd chaser. Andũ akorwo na haraka ĩkare ũguo nginya aini othe nĩ makwendete na andũ aitũ nĩ makwendete na rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkwendete. Nĩguo. Asante sana. Malizi ni huko. Tumutige huko. Tumutige huko. Wanyita ũrĩa werũ nĩ wanyita ũrĩa werũ nĩ waziri ũthondekwo wega na andũ aku matigakorwo na wasiwasi. Mũreke mũthee athondekwo wega nginya agacĩre. Tumagarie Tiguo ithe wa Njeri. Na ningĩhota tũteithie mandagĩtarĩ marĩa maramorora thengio. Tũramehe angĩ matararuta wĩra, no angĩ makona wĩra wa kũhonokia mĩoyo. Wĩra wa Ngai. Wĩra mũcara ũkĩigana, wĩra wa kũhonokia mĩoyo. Koguo ndagĩtarĩ othe nginya arĩa mararĩ theatre maragomire, tũtingĩrĩ haha. Nĩũramacokeria ngatho. Harĩa hangĩ tũrĩkia harugu hararĩkia. Nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. Ũka nake. Mathĩna marĩa tũgũtũngana namo kũrĩa twathiĩ gũtwarwo na mũthee nĩguo eheirwo Nĩguo. rĩu mũthee nĩaroya guoko gũkũ Ndarakuoyaga. Mũthee toya guoko gũkũ gũkũ ndaroyaga magũtiroekaga ngatho nyingĩ mũno Rĩga mwena ũrarĩ na thĩna. Tondũ ngaruia nĩwe ũragĩguthũkire nĩ wamũtũma thengio mũno ona kũrĩ inyuĩ mũkire kũrora kuona mũthee twarĩ na thĩna na tondũ mũratwĩtĩkire rĩ niĩ nĩ ndauga ngatho cia mwanya kuma kwĩ bamĩrĩ na kuma ona kũrĩ niĩ thengio mũno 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 asanteni. Ngai nĩ kũrathima mũthee na nĩekũhona. Ĩni. Thengio ii. Ekũhona na tũrĩ obo kũmuona mũciĩ. Thank you. Wanjeri. Nĩũrũmĩrĩire Wanjeri. Gĩtũme nĩgetha rĩrĩ ũrĩa tũirio tũroka. Irio hamwe. Warwarire kũgũrũ. Aiya ĩ. Oh, pole. Andũ aitũ a mohoro, niĩ njĩtagwo Ben Githae na twĩna aini wenzangu my seniors ona arĩa tũkoretwo hamwe industry-inĩ hamwe nao. Tũkumĩte thutha kana kumagaria CS Moses Kuria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ andũ aingĩ ũrĩa makoretwo makĩona thĩinĩ wa mĩtandao nĩ atĩ njamba itũ our legend Wanganangũ nĩ akoretwo atekũigua wega na nĩ kũgwa agũire thĩinĩ wa nyũmba gwake, na hĩndĩ ĩrĩa aguthũkirio thibitarĩ Kiambu gũkĩoneka ta hatanaikara wega tondũ ndeiguaga ndemenyaga, na nĩho mwanake wa Wanganangũ ahũrĩire CS na CS agĩtũ authorize kũgerera kwĩ Ngaruiya tũke na ihenya na mĩtũkĩ na tũcenjie Wanganangũ tũmũrehe gũkũ thibitarĩ, na twĩna gĩkeno kuga atĩ twĩna ngatho nginya kwĩ Ngai tondũ Wanganangũ ũrĩa ũtararagia na tũkahana ta twakinya mwĩhoko mũico ona ũmũthĩ nĩ gũtũinĩra egũtũinagĩra ũhoro wa tũirĩtu twa mũcatha o ũrĩa akenagia rũrĩrĩ egũtũkenagia hau. Nĩkĩo twĩ haha tũgĩcokia ngatho gwĩ CS Moses Kuria ta aini nĩ tondũ wa gũtwĩtĩka mbu thĩinĩ wa industry ya ũini, na tuge CS Ngai akũrathime tondũ mũrigo ũyũ nĩ ũngĩratũritũhĩire mũno tũrigwo tũgwĩka atĩa, na thaa ici ona bamĩrĩ nĩ maruta ũira moiga nĩ monete guoko kwa Ngai o ta ũrĩa ithuĩ aini tuonete guoko kwa Ngai. Koguo twĩ haha tũgĩcokeria CS njamba itũ ya rũrĩrĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra mbu, na Wanganangũ rĩu nĩ mwega twatiga ona nĩ ararũma kanyamũ ona nĩ tũkwĩrwo mũthenya ũrĩa angĩheo rũtha. Ndikwenda kwaria mũno tondũ my senior e haha agwete kaũndũ kĩgia wa Esther, na thutha ũcio Ngaruiya oiga kaũndũ atwĩtĩre CS. Thengiũ mũno, ndamũgeithia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũthuri ũcio gwĩtwo Wanganangũ, na nĩwe tondũ nĩ athuri arĩa a mbere magĩtũtemeire njĩra ya ũini, na tondũ nĩ mũrwaru nĩ tuona nĩ mũrwaru no nĩ arikavĩte na njĩra nene mũno kũringana na ũrĩa arahanaga hau kabere. Tũcokerie CS witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na bamĩrĩ ĩyo ya Wanganangũ ona kũrũgama na aini. Nĩ akoragwo arũgamĩte na aini mũno, nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere gũtuĩtĩka mbu, na nĩ tũkenaga Ngai witũ amũrathime na amũheage indo nyingĩ nĩgetha akahotaga gũtũteithĩrĩria ona agateithagĩrĩria andũ angĩ. Ta rĩu nĩ ateithia mũndũ ona ũtaima Waitari ona nĩ CS Kuria tu amũrĩrĩra, na nĩ ateithio mwana wake ũtũrĩte na thĩna wa wĩtagwo ukemia ya na maũndũ ma mwana ũcio rĩu nĩ mekwagĩra. Wa kerĩ tũcokerie ndagĩtarĩ cia gũkũ Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa ribaro gwĩtĩkĩra gũkorwo makĩruta wĩra, tondũ nĩ tũĩ kwĩna thĩna wa mandagĩtarĩ nĩ magomete, no aya nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo makĩrũmbũyania na arwaru, na nĩo korwo nĩ maragomete ti itherũ tũtingĩrĩ na Wanganangũ, no nĩ Ngai mwega tondũ nĩ amahutĩtie magakorwo matagomete. Koguo tuge nĩ ngatho aini ithuĩ nĩ tũkenete mũno, na waziri rathimwo mũno, tũtingĩmenya tũngiuga atĩa. Ngai witũ akũrathime na akũririkanage maita maingĩ. Karibu Ngaruiya. Okay, thank you. Wa mbere ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ waziri witũ Moses Kuria, nĩ tondũ rĩrĩa mwanake wa Wanganangũ ahũrire waziri thimũ, na no Ngai atĩ waziri ndakĩrĩ mũcemanio-inĩ tondũ rĩngĩ schedule yake nĩ ĩkoragwo ĩ tight mũno, na akĩoya thimũ na oya akĩigua kĩrĩro kĩa bamĩrĩ ya Wanganangũ, nĩho waziri ahũrĩire thimũ, na niĩ immediately ngĩtũma anake akwa a wĩra ngĩmera guthũkai Mũhe wa Nganangũ, na makĩmũrehe gũkũ thibitarĩ. Na rĩrĩa waziri amenyire atĩ Wanganangũ nĩ ũyũ, akĩhũra thimũ gũkũ thibitarĩ, na thibitarĩ ĩgĩtĩkĩra kwamũkĩra Wanganangũ, na Wanganangũ arathondekwo na njĩra ya level ya igũrũ mũno. Tu no gũcokeria waziri ngatho, tondũ rĩrĩa marekire mũcemanio wao hamwe na waziri wa health na hamwe na arĩa othe marĩ mũcemanio-inĩ ũcio na bodi ĩyo, makĩarĩria mandagĩtarĩ, na mandagĩtarĩ makĩigua makĩmathaitha macoke wĩra nĩ tondũ wa arwaru arĩa me thibitarĩ na arĩa marathĩnĩka. Na no ndarikania mami witũ thĩna ũrĩa ageragĩra, ngĩoria angĩkorwo arwaru acio me thibitarĩ marathĩnĩka ta ũrĩa mami athĩnĩka na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mandagĩtarĩ, na rĩu mandagĩtarĩ matirĩ kuo. Waziri we mwene maikara thĩ makĩarĩria mandagĩtarĩ macio enyihĩtie mũno, na mandagĩtarĩ maraigua. Now the KU referral already mandagĩtarĩ mekuo arĩa marahotire kuoya mũndũ ũgwĩtwo Wanganangũ, maramũtwara kũndũ gũgwĩtwo gũthĩnjwo, arathĩnjwo na through na mĩaka yake ĩrorete 100 ya Wanganangũ. Wanganangũ e muoyo, na Wanganangũ athĩnjwo nĩ acoka e muoyo. So tũrĩ akenu mũno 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 mũno, na Wanganangũ nĩwe ũratũinĩra, nĩwe ũrarĩa, tũrĩ akenu mũno. Waziri, nĩ wĩra mwega mũno warutĩra aini, na tũtikariganĩrwo atĩ we nĩ ũtũnyitagĩrĩra ona kũhana ũrĩa wothe kũhana, ona kwĩna ikeno kana kwĩna kĩeha, nĩ ũkoragwo ũrĩ ũmwe witũ na nĩ ũtwendete mũno. Kĩa mũico, njokerie mandagĩtarĩ ngatho a KU gũkũ Ribaro nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcoka wĩra, na to ũguo gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra arwaru, kwaga kũrora mbia, kũrora mũrwaru ũcio ũrwarĩte na kũrora kĩrĩa Ngai ametĩire. Ngai aromũrathima, tondũ tiga nĩ inyuĩ at least ũmũthĩ nokorwo nĩ gũcakaya tũngĩracakaya tondũ wa Wanganangũ, no gĩtĩo kĩanyu na kũigua waziri Moses Kuria mwetĩkĩra gũthondeka mũndũ gwĩtwo Wanganangũ. Ngai amũrathime. Tũrĩ akenu mũno ta rĩini, tũrĩ akenu mũno ta ini, na tũrĩ akenu mũno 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 na mafansi maitũ. Ngai amũrathime, nĩ tondũ ona inyuĩ twamũkaĩra nĩ mũiguaga. Kamũira njĩtĩte waziri, nĩ ngwenda kũ request mwanake wa Wanganangũ oke haha nĩgetha agwete kiugo kĩmwe, tondũ thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno nĩyo ngenu makĩria. Ithuĩ tũrĩ akenu, yes, no famĩlĩ ĩno ya Wanganangũ nĩ ngenu mũno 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 makĩria. Ũka. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa waziri anyitĩrĩire baba. Rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ, niĩ ona ndiaugaga nĩ kuoywo, ndiauga, tondũ nĩ mũndũ nĩ akĩrĩ maũndũ maingĩ, tondũ maũndũ make nĩ maingĩ. Na rĩrĩa oire thimũ, ona ndararirie ndagĩka 10, ndagĩka 10 citiathirire tũtonete Ngarũi ahũra thimũ, nĩ atũmwo agĩũka akĩoya mũthee. Mũthee ndaroyaga guoko ta gũkũ igũrũ, mwena ũyũ wothe ndũrarĩ na kĩrĩa na hinya, na gwa thaa ici mũthee nĩ arahota kuoya guoko igũrũ, nĩ ũrona kũgũrũ nĩ kũra move. Koguo ũcio nĩwe Ngai. Niĩ ngacokia ngatho mũno kwĩ Moses Kuria, gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ. Ũguo nĩguo gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ anyitĩrĩire rũrĩrĩ biũ, nĩ anyitĩrĩire baba. Thaa ici baba nĩ arahota nginya kuoya kĩndũ ũguo, nĩ arahota kwĩnyitĩra gĩciko. Ngacokia ngatho kwĩ Ngarũiya nĩ ũrĩa waguthũkire. Aini othe othe arĩa manyitĩrĩire baba, ngamacokeria ngatho na mahoya manyu. Thengiũ mũno mũno mũno. Ndikwaria mũno, no kĩrĩa ingiuga no ngatho nyingĩ mũno. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Waziri, thuru gĩtĩ kĩrĩa werire gĩthea nengere gĩa chairman, nĩngeretie gũcokanĩria andũ aya rĩu, ũka warie. Nĩ wega mũno, andũ a mohoro, nĩ gũka ona inyuĩ gũtumagaria, na njuge nĩ ndaigua ngĩcokeria Ngai ngatho, tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa magegania. Wanganangũ ũrĩa matoĩ ena mĩaka 94, nayo ti mĩaka mĩnini. Ĩyo nĩ mĩaka maita matatũ ma Ngarũiya kana maita mana ma Wanjirũ wa Waya. Koguo ti mĩaka mĩnini, nĩ mĩaka mĩthiangu, na Ngai kũmũtwara theatre ũguo arathire theatre na aracoka kuma, tuge ũcio nĩ ũhotani mũnene, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũrarikana kĩndũ mĩeri 4 ũguo mĩthiru, nĩ twathire gũkũngũĩra Wanganangũ kũrĩa Mũcatha twĩna aini aya, na niĩ ndona ũmũthĩ Wanganangũ atĩ maraina na aini aya ũmũthĩ, ndaigua ndakena mũno na ndacokeria Ngai ngatho. Koguo njokeria aini aya othe, wahota kwaga kũgwetwo mwaka ũmwe, Wahome wa Maingĩ, Timona, Wanjirũ wa Waya, Mpendwa Ben Githae, Kĩgia wa Esther, Kamanda wa Kĩoi, Sir James, Regina Wanga nĩwe, Lincoln, aini othe. Na ona Wanjiru rĩu maika maima na mbote mũthuri wake. Koguo tuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tũmũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Niĩ nduĩkie na gũcokeria ngatho mandagĩtarĩ o toguo kwĩrwo, tondũ wĩra ũmwe he wĩra ũtangĩrĩhwo nĩ Ngai nĩ andũ no ũrĩhirwo nĩ Ngai, wĩra wa kũhonokia mĩoyo, wĩra wa mũndũ ũcio ona angĩathiĩ Wanganangũ ona korwo nĩ arathire, korwo tiguo ndagĩtarĩ marerutĩire maramũhonia maramũthondeka aracoka ũguo ahana, ona korwo nĩ atũtiga Wanganangũ ona mũgomo ũthire Wanganangũ ndangĩacoka. Rĩu nĩ rĩtana rĩakwa kũrĩ mandagĩtarĩ, kwĩ maũndũ matarĩ matarĩ kũ reverse, kwĩ maũndũ matarĩ reversal. Ũhoro wa ũtũro wa mũndũ ti ũhoro wa kwandĩkwo wĩra, ti ũhoro wa mũcara, ti ũhoro wa ũrĩa ũngiuga atĩ nĩ wĩra, nĩ rĩtana kuma kũrĩ Ngai ta wĩra wa kũhunjia na mawĩra marĩa mangĩ. Ngai tũmwe amũrathime. Amen. Amen. Waziri, waziri ũrĩ o haha Ben Githae, waziri no tũtongorie karwĩmbo gaka ka twathire nĩ ka Wanganangũ. Waziri no tũkwĩre karwĩmbo kau. Kwa nĩ niko doctor. Ũrĩa kambagia. Yarĩ na Da, ehe. Ikarĩire Njetereire mũkwana banga na magathaganie Marigũ kĩanda. No twambie wega. Ambia rĩngĩ. Ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda. Ikarĩire mũhaba wa ikũmbĩ, njetereire mũkwana banga na magathaganie Marigũ kĩanda. Ikarĩire mũkwana banga na magathaganie Marigũ kĩanda. Kairetu nĩ niĩ wahenirie. Atithia kwanyu ngwetereire, Ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Ndikaraga ndĩ wiki na ndirĩ ndona wa kũnjerera, nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Atĩ Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Haleluya. Akinya mũcala.